Matũũra maingĩ mwena wa Laikipia nĩmagũmagĩrwo nĩ riũa inene na ũguo ũheani wa matangi maya nĩũgũteithia bamĩrĩ nyingĩ kũgetha maĩ ma mbura. Arĩa magunĩkĩte maugĩte matangi maya nĩmekũmanyihĩria gĩtangĩko gĩa gwetha maĩ. Ngenete mũno nĩ tondũ wa kuona matangi no ĩra ngũmahutia ũguo rĩ nĩguo menye nĩ ngenete ngakena mũno ngakena mũno tondũ ndũraga na mũtũngi. Na ngatho nene nĩ ũndũ wa matangi maya tũreheirwo nĩ tondũ atumia twarĩ na thĩna tũtahĩte maĩ na ng'ong'o nginya tũkanoga. Rĩu twĩ ciana twahũmũka na especially atumia arĩa akũrũ twĩ nao haha nĩ makenete mũno. Nĩ mbeca tũcangaga, twĩkaga table banking tũgacanga mbeca. Rĩu atumia nĩ makumbacĩte, angĩ makendia mbembe, angĩ ngũkũ, angĩ mbũri nĩgetha nĩ tondũ wa thĩna wa maĩ. Koguo nĩ tũkenete. Thĩinĩ wa bajeti ya county gũtirĩ ciringi ona ĩmwe twarokĩtĩte ya kũgũra matangi maya nĩ gwetha kwĩ well wishers ti mbeca cia county. Ma no njĩtĩkĩre kuga ũguo tondũ thĩinĩ wa bajeti ya county gũtirĩ mbeca twekĩrĩte cia kũgũra matangi. Ngavana Joshua Irũngũ marĩ na MCA wa ward ya Marumanet Simon Kanyũtũ mongereire atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũgũteithia ona kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko na oho gũteithia arĩmi kũhũthĩra maĩ macio kũrĩma. Matuĩke a gũteithia mĩciĩ yao, matuĩke a gwĩteithia kũrĩa mĩciĩ yao, matuĩke a kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũtũmĩri wa maĩ, and makĩria mĩrimũ ya nda ĩrĩa nĩ tondũ yumanaga na, na, na maĩ matarĩ marĩ gĩko. Na ningĩ again no, no magũteithĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ tũnyihie mathaa marĩa atumia aitũ matũmagĩra ma gũthiĩ kũgĩra maĩ, gũtaha maĩ kũrĩa ndemu-inĩ na gũtaha maĩ kũndũ distance ndaihu. Makĩaria marĩ mwena wa Thĩria hĩndĩ ya kũheana matangi maya kũrĩ ikundi imwe, Ngavana Irũngũ orĩtie arĩa magunĩkĩte matikae kwendia matangi maya na oho kũria mũingĩ kwĩhũga na tũrĩa nĩme arĩa mangĩanjia kũngania mbeca ciao mũgarũ wa watho. Tũtikae gwĩtĩkĩra gũingĩrio ũkora ona mũnini ona kana kũingĩrio siasa matangi-inĩ macio, na makĩria ya ũkora wa kwĩrwo mũnenganĩre mbeca either mũndũ agũka amwĩre rehei mbeca. No ũhoro wa matangi ndũkareherwo ũkora, arĩa mahetwo wĩra ũcio ma make sure akorwo nĩ gĩkundi kĩbangĩte na kĩna mbeca ciao moke mone ngavana we mwenyewe na CDA nĩo mena program ĩyo. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.